Nĩ itura rĩa Githurai 45 mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda gĩatanyĩtwo gwakwo thoko hĩndĩ ĩrĩa kĩamũmũrirwo, no gũkinyania rĩu kĩrĩa kĩrĩho nĩ gĩko gĩkĩ. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩgĩtuĩka kĩara gĩa gĩko, kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩongerereka oro mũthenya. Kumana na kĩara gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte wonjoria ũcoke thĩ na gĩkĩro kĩnene ta ũrĩa John Kamau aratarĩria. Duka ciothe gutire duka etari na ngi ni undu wa takataka. Takataka eno no tumacukumire tuhure thimu ithu enyewe tuga ni kuranunga. Kumana na kĩhera kĩũru na ngi nyingĩ endia nyama mwena ũyũ nĩ magĩte agũri, aikari magecigira gĩko gĩkĩ kuona no kĩmarehere mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Kĩranunga ũru mũno nginya ngi iraihũra kũrĩa nginya tũrageri kũgũra tũnyamũ twa kũingata ngi nĩ ũndũ wa kĩara gĩkĩ. Tugo nĩ tũrekereirio mũno thĩinĩ wa kĩara wa Githurai. Hena cioro gĩothe gĩũkaga harĩkũ nginya andũ a nyũmba amwe nĩ marĩa gĩko harĩkũ marĩa gĩko haho no nĩ gĩcanganyuna korwo nĩ gĩko gĩa thoko rĩ ona njuge na kĩngĩnungaga kwenda mathĩnjaga ngũkũ na kĩanda marĩa marana mĩtwe nĩwona indo ciora rĩ tũmũrio tikorera already. Kuona rĩrĩ tirio rĩa mbere gũikia makaya megiĩ gĩko gĩkĩ, rĩu ahũri biacara aya nĩ morĩtie thirikari ya gavana wa Ititu gũtigĩrĩra gĩko kĩu nĩ kĩeherio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Na Githurai gũtirĩ mwananchi wa kawaida ũheagwo haki yake, no rĩrĩa kwendwo siasa Githurai nĩ gĩkoragwo gĩtongoretie, na Githurai gĩtongoria thoko ĩno ĩkĩmomorwo gũkũ guothe kwaihũire hũka na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo harĩa arĩ. Thaa ici takataka nĩ ĩkoragwo ĩkĩonania ũndũ wa gwakwo stage. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie wa Ititu gũtigĩrĩra nĩ ahingia kĩranĩro gĩa kũmakĩra thoko na gĩcukĩro kĩa ngari cia ũkui ta ũrĩa merĩire. Twerirwo tũgwakĩrwo stage gwakwo thoko no gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe twĩkagĩrwo. Thuwe mwananchi wa kawaida twĩtahũka mũndũ aigĩrĩra gabanda gake haha kanjũ kagekoya. No we wĩna kĩng'otore mũhuko nĩ ũraigĩrĩra no karĩa to gĩaku gĩtingĩkuo. Nĩ mateta mahũri biacara mwena wa Githurai na arĩa marĩ na mwĩhoko nĩ magwakĩrwo thoko na thitĩnji, ũndũ ũrĩa ũtahanĩkire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu, Getwo wa Gĩcũa Ndirango.